Athikĩrĩria aitũ, njĩtagwo Mheshimiwa Njenga wa Mũngai na ngoretwo ndĩ mũjumbe thĩinĩ wa Moro ta mĩaka 20, nĩguo ndarĩ MP wa kũu, na ihinda rĩrĩ ngoragwo ndĩ mwene gĩtĩ wa athuri a Jubilee thĩinĩ wa wing ya Council of Elders. Na ti elders ya Mount Kenya peke yako ati mararia Kĩmĩrũ, Embu, Gĩkũyũ, a a elders wa makabila yote ambao wako katika chama chetu cha Jubilee. Athuri othe arĩa marĩ kĩama-inĩ gitũ kĩa Jubilee ngoragwo ndĩ chairman wao, na nĩ wega mũno tondũ njaragia ta chairman mũthuri mũthuri ũrona kũndũ kũraihu nĩ ũndũ ũrĩa tũrĩte na siasa mĩaka yake yothe. Tondũ kuma 79 rĩrĩa ndatonyire siasa-inĩ kinya rĩu nĩ ta mĩaka 45. Mĩaka 50 is already an old man who was born the day I, ũrĩa waciarirwo hĩndĩ ĩrĩa ndatonyire siasa-inĩ. Na koguo kwaga kwaria atĩ ndĩ gũkwĩrwo ũraria nĩ ũkũhũrwo nĩ andũ a UDA, ũraria nĩ ũkũhũrwo nĩ Jubilee, ũraria nĩ ũkũhũrwo nĩ ODM, ũraria nĩ ũkũhũrwo nĩ a, wachana na hiyo yote. Nĩ tũhĩtũkĩte ũguo gwĩtigĩra nĩgetha tũtikaiguo tũraria nĩkĩ. Tũraria nĩ ũndũ wa ruo rwa bũrũri witũ. Tũraria nĩ ũndũ wa ciana citũ iria twarerire na mathĩna maingĩ mũno. Nĩ mũkũririkana o hĩndĩ ya mbara, na ndikwenda kũgweta nĩ mbara ĩrĩkũ, nĩ mũĩ mbara ĩrĩa ndarũire nayo mũno. Kũrera ciana hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũritũ, atĩ ciana cia tũhĩĩ twaciĩkagĩra nguo cia tũirĩtu. Tũtikwenda tũcoke na kũu. Macio nĩ mehia kinya igũrũ kwa Ngai. Tũkwenda bũrũri mwega nĩgetha ciana citũ ihote kũrera ciana ciao. Ithuĩ twega nĩ twamarĩire na mathĩna tũkĩhota. Nĩ mekũhota kũmarera na mathĩna na mahote, na bũrũri wĩna mathĩna maingĩ gũkĩra ona tene. Kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ ngwaria na inyuĩ andũ a magathĩti, nĩ ũndũ wa mũjadara ũyũ, debate ĩno ĩ thĩinĩ wa parliament ya kweheria mũnyinyi wa mũthamaki Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua. Ndeto ĩyo ti njega oro na hanini, yũkĩte ihinda rĩũru thĩinĩ wa bũrũri witũ, rĩrĩa bũrũri wĩna thĩna mũno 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 mũno, na nĩ mũrona kwĩna thĩna. Ũmũthĩ kwĩna mũgomo wa arimũ, ira kũrarĩ na mũgomo wa mandagĩtarĩ, iyo rĩrĩa rĩngĩ kwarĩ mũgomo wa ciana cia macukuru ma universities. Mũthenya ũrĩa ũngĩ civil servants nao nĩ maragoma. Nĩkĩ kĩega bũrũri ũyũ tũngiuga ũmũthĩ na tũngĩtĩĩra? Nĩkĩ kĩratũma tuongerere thĩna igũrũ wa thĩna ũrĩa ũngĩ? Niĩ ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwĩnyihĩria mũthamaki wa bũrũri ũyũ, president witũ, Mheshimiwa Ruto. Ndĩmwĩre ndamũhoya ta mũthuri, ndamũhoya ta mũteti, ndirĩ wa kĩama gĩake, no ndĩ na mawoni ta mũthuri wa kĩama kĩrĩa kĩngĩ. Na athuri nĩ maranagĩria. Kana umĩte rũgongo rũrĩa, kana nyumĩte rũgongo rũrĩa rũngĩ, kana umĩte kĩama gĩkĩ, kana umĩte kĩama kĩrĩa kĩngĩ, kwaranĩria nĩ kwendana. Ndĩrenda kũmwĩhoya ũhoro ũcio ambe aũnine biũ aweherie, ndekwenda debate ĩyo yehere bũrũri-inĩ, tondũ debate ĩyo nĩ kũgayania yagayania andũ biũ. Ukabiri wehanda, ukabira wehanda na wehanda biũ. Nĩ ekũhota kũnina ukabira ĩno na mĩaka ĩyo 3 ĩtigarĩte? Na githĩ ukabira ũcio kĩndũ kĩrĩa ũkũmũrehera ti kũremwo nĩ kũruta wĩra, maendeleo mage gũthiĩ na mbere tondũ wa inegene na maũndũ maingĩ ma siasa? Ndamuoya tondũ nĩwe ithe wa bũrũri ũyũ. Debate ongorwo ndangĩhota kwĩra member ciake a parliament matigane nayo, o ta ũrĩa aratuonirie rĩrĩa rĩngĩ ena ũhoti wa kũmera na maigue, tondũ rĩrĩa kũrarĩ na bill ya finance bill nĩ arahotire kũmera tigai na maratiga. Nĩ arahotire kũmera ona ndikamĩkĩra kĩrore na marona nĩ marĩgekĩrwo kĩrore na maratigana na ũhoro ũcio. Ũguo arekire handũ hau areka ta mũthuri rĩ, na akĩhoreria bũrũri rĩ, ona haha Gachagua nĩ eke ũguo. Angorwo ndangĩhota kũmĩeheria rĩ, nĩ amĩahirice, nĩ ambe amĩrũgamie rĩgĩũka rĩngĩ, no ti ihinda rĩrĩ kũhana ũrĩa kũhana. Nĩ kũritũ na nyamũ ĩno yarehe ukabira gatagatĩ-inĩ gaka mũno. Nĩ ndamwĩhoya amĩahirice ĩgoka rĩngĩ. Kana amĩeherie biũ. Nawe Gachagua reke ngwĩre, mũcerio nĩ nja nĩ ũrĩ nja ndamũhĩtagia. Na ũgĩthukia njũgũma ũkamenya ũrarũa naũ. Njũgũma ya siasa ti gacũgũma nĩ njũgũma na ĩkoragwo ĩrĩ nditũ. Ũririkane arĩa othe manatũnga ta ũrĩa ũratũnga ũrĩa gwathire na ndikwenda kũgweta mũndũ ona ũmwe. Tũrenda wĩke ũndũ ũmwe Gachagua. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo ngũgũtara niĩ ta mũteti. Wakorwo for sure nĩ ũrona andũ aya no makarehe nyamũ ĩno rũciũ, andĩka marũa oro rĩu ũ resign. Wehere UDA, wehere Kenya Kwanza government. Wehere biũ. Reke magwĩte kĩguoya kĩainũkĩire nyina nĩgetha ũgĩe na kahinda ga gũikara thĩ wĩcirie rĩngĩ. Ũgĩe na kahinda ga kwĩyũria ndĩ na ũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa siasa, tondũ ti rũgendo rũhũthũ nĩ rũgendo rũritũ. No kũhona gwaku Gachagua ongorwo nĩ ũiguaga ateti gũkuonekera kũ resign resign. Thitango icio ciothe tũrathomire wandĩkĩirwo rĩ, Kenya kwĩ mũndũ mũtheru egũtonya madaraka-inĩ? Gũtirĩ mũndũ mũtheru egũtonya madaraka-inĩ. Tũngĩtua kũgurania ũrĩa mũndũ oĩ ũrĩa ũngĩ, ũrĩa maũndũ mekĩkĩte, no muone gũtirĩ mũndũ mũtheru bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ twagĩ kũrio nawe Gachagua, ndũgetue wĩ mũtheru atĩ nĩ ũgũthiĩ kũ prove aca tigana na mbara. Mbara ya kĩrimũ ĩtũraga kĩharo. Na ndagũthima ndirona ta wĩ kĩrimũ. Tigana na mbara Gachagua, eherera ũhoro ũyũ. Resigner. Nĩ mahoya makwa niĩ ta Njenga, na ndakwĩra mahoya makwa nĩ ũndũ wa ũrĩa tũranyita thimũ kuma kwĩ arĩa mamakĩte nĩ ũhoro ũyũ na mũkarigwo nĩ ũrathiĩ nakũ. Gachagua wambe ũrore, wĩ mũrigicĩrie nĩ irigicĩria rĩmwe rĩũru mũno, tondũ ndarora formation ĩrĩa ĩ haha ĩrarũa nawe, kũrĩ niĩ ta mũteti na ũrĩa ũkwenda kũ challenge a challenge ona acio ngũgweta ĩno nĩ Pentagon ĩrarũa nawe atĩ ĩno nĩ kĩ nĩ Pentagon ĩrarũa nawe na andũ acio nĩ ahiũ ta thathi wa mũnyuko nĩ megũgũcina iromo na magũcine rũrĩmĩ magũcine iromo na magũcine rũrĩmĩ eherera gĩũthi gĩkĩ kĩao ũcoke na mũciĩ ũikare thĩ na athuri makwĩre kũrĩa ũkagerera na kũrĩa ũkoimĩrĩra. Ngai nĩwe ũkoragwo mbere ti mũndũ. Nĩ ũhoro wĩna thoni bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Mũthiĩte kinya mbere ya Ngai mũturagie maru, mbara ĩthire, mũkĩhoya Ngai mbara ĩthire. Mũturagie maru, ona hihi muoherwo mehia tondũ ndiũĩ mũndũ arakĩranaga atĩa na Ngai wake rĩrĩa mũrahoerwo harĩa. Gũtuĩkĩte ithuothe athamaki, atongoria a bũrũri ũyũ, tũtirona gĩko kĩu kĩa mahoya. Mwĩre Ngai, Ngai nĩ twaigua, Ngai nĩ tuona, nĩ tuoka gũkwĩra tũgwĩka kuohanĩra tondũ nawe watwĩrire tuohanagĩre. Ũhoro ũcio mũũnine na muohanĩre. Kaĩ kũrĩ ũndũ mũnene ta mũndũ andũ a Ngai mamwĩtĩte makanitha-inĩ mũgaturia maru na ti kwĩra mamwĩrire na hinya mũke mũturie. Nĩ inyuĩ mwĩyendeire. Gũcoke ithuĩ atongoria Tũtingĩruta wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai arahoywo nĩ andũ ake. Tũtuĩke nĩ kũng'athia twang'athia tuoiga nĩ tũkuonana. Wacheni mtaharibu Kenya. Ngwenda kuga ũũ, andũ atongoria a bũrũri ũyũ, teithiai Ngai gũtuohera na njĩra ya kuohanĩrwo. Andũ a Kenya Kwanza, na no inyuĩ UDA, ngwĩciria mũbatithĩtio Kenya Kwanza UDA nĩguo mũbatithĩtio kamwariganwo na ihenya atĩa mwatũire makanitha-inĩ kinya president we mwene agaturagia maru harĩa mena Gachagua mũhoerwo nĩgetha mũnengerwo thirikari ĩno nĩ Ngai na nĩ mwetĩkĩtie biũ Ngai nĩ ekũmũhe tondũ mwaturirie maru mbere ya andũ a Kenya mũnengerwo thirikari nĩ Ngai Kamwahoyaga Ngai ũrĩkũ ũcio ũtarahoywo ũmũthĩ? Na nĩ tũĩ Ngai nĩ wa ũmũthĩ ona rũciũ ona tene na tene. Mũkwaga kuohanĩra nĩkĩ? Ahunjia arĩa mamũturithirie mwaturĩirie maru mbere ya Ngai makĩmwĩta mũhoe hamwe nĩgetha mũnine mehia maya na muohanĩre mehia maya. Ndamũria Kenya Kwanza government Tigai kũnyita maũndũ ta Kenya ĩtaramũrora. Ĩmũrorete biũ, ĩkamuona kinya thĩiniĩ. Reke nginyie hau na njũrie andũ a Mount Kenya, president wa bũrũri ũyũ aheo gĩtĩo, nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ na nĩwe president, oka kwanyu mũkenerei, rĩkanĩrai nake, nĩwe na maũndũ mothe, ona gũtuĩka maendeleo nĩ haki yenu, no ona mũtũmwo nĩ athikagĩrĩrio na mũtongoria nĩ athikagĩrĩrio. Ruto nĩwe ithe wa bũrũri ũyũ, wende kana ũikare, wĩte mũ Mount Kenya, wĩte mũ Rift Valley, wĩte mũ Nyanza, wĩte mũ Western, wĩte mũ Coast, wĩte mũ North Eastern. Ruto nĩwe ithe wa bũrũri ũyũ na nowe wĩna kĩ wĩna rũthanju rwa kũrĩithia na nowe wĩna rũthanju rwa gũcokanĩrĩria na anine maũndũ maya. Mũmũhe gĩtĩo bũrũri ũyũ, tũthondeke bũrũri ũyũ. Andũ a Mount Kenya mũrahũrwo nĩ ũndũ wa kĩ? Mũrahũrwo nĩ ũndũ wa mehia manyu, nĩ ũndũ wa kwĩrigwo kwanyu, nĩ ũndũ wa ũgũta wanyu, nĩ ũndũ wa kwĩyenda, nĩ ũndũ wa kwenda mbia. Mwaigua kaũndũ handũ mwambirie gũteng'erania na mbia. Ngwenda kũhoya ũũ, Mount Kenya ngũmwĩra o rĩngĩ o haha, gĩai na kĩama kĩega gĩa ũteti kĩrĩnyitanagĩra na ciama iria ingĩ cia ndũrĩrĩ iria ingĩ cia region iria ingĩ, mũgacira cira wanyu wĩkindĩrĩte. Na ngwenda ũmũthĩ kũ make appeal kwĩ mũtumia tũhete gĩtĩo mũno wĩtagwo Martha Karũa, kwĩ mũthuri ũgĩtwo Jeremia Kĩoni, kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Munya, kwĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Iria, kũrĩ mũthuri wothe mũ Mount Kenya wĩna kĩama gĩake gĩa ũteti, mũthiĩ mũikare thĩ inyuĩ atongoria a ciama cia ũteti, tondũ mwaga kũrorwo nĩ inyuĩ mũgate bũrũri ũyũ, mwaga kũrorwo nĩ inyuĩ mũgũte Mount Kenya. Rĩu ti kahinda ga kũria nũ ũgatuĩka rais kana makamu wa rais, nĩ kahinda makamwĩyũrie nĩkĩ kĩmũtete. Kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ gĩkuma kũ? Kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ arata akwa, ndũrĩte na inyuĩ parliament ati mũndũ itarĩ ndakorwo nake, gĩkuma ũteti-inĩ. Thiĩi mũgathondeke mbinu ya ũteti ĩrĩa ĩgũtũma mũhote kwĩiganĩra na andũ anyu matige gũthĩnĩka ũguo marathĩnĩka. Andũ nĩ marĩrire mũno andũ aya. Na inyuĩ othe mũrorete nũ ũkaneneha nũ ũkaneneha. Ũkũneneha wĩke atĩa? Tũtirarĩ na Ruto, tũtirarĩ na Uhuru, tũtirarĩ na Kibaki, tũtirarĩ na Moi, tũtirarĩ na Kenyatta. Na rĩ Jomo atũreheire kĩndũ kuma kwĩ Mũngeretha ũrĩa warĩ mũru mũno na agĩtũtiga ta bũrũri. Menyererai andũ aitũ a Mount Kenya, he gacigo twĩ nako ona ithuĩ, ona tũkĩmenaga arĩa angĩ, ona ithuĩ twĩ gacigo, ona ti ka mũgũnda. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kũhoya harĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, makĩria mũno ahunjia kuma Mount Kenya a makanitha na mabishop, hĩndĩ ya campaign mwaragia mũno na mũkaiguo, ona mũkoiga ũrĩa mũrĩ anabii na ũrĩa mũrerirwo nĩ Ngai na mũrahunjĩria andũ. Ndeto ĩno ya impeachment mũtiramĩaria biũ, mumĩre ũrĩa mwaragia, ndikwenda kũmũgweta marĩtwa tondũ nĩ ngĩmũĩ ũrĩa mwaragia, no ngwenda kũmũria andũ a Ngai, ndungata cia Ngai, athĩnjĩri Ngai, ma bishop, ma pastor, ma moderators, nĩkĩ mũreka? Tondũ ũhoro ũyũ waiyũra kwanyu no wamakia andũ, wamakia aciriki a makanitha, marigwo mekuma mekũrora nakũ, na magĩrĩirwo nĩ kũrora kũrĩ inyuĩ tondũ nĩmũramonia kũrĩa mũgũthiĩ. Mũkirĩte nĩkĩ? Na ũhoro ũyũ ti ũhoro mwega ona hanini. Mũngĩrora bũrũri ũyũ ũikarĩte, bũrũri ti mwega. Ũkĩrai mũthiĩ mũkore president, mwarie nake ũguo mwarie nake rĩrĩa mwamũteithagia, amũthikĩrĩrie ũguo amũthikĩrĩrie rĩrĩa mwamũteithagia, mũhorerie ndeto ĩno. Reke nginyie hau.